Nditi hahodo Oikara na doya Onati hahodo Ogerera maya Nditi hahodo Komereria maya Nigeti hahodo Ogerera maya Oikara na doya Onati hahodo Ogerera maya Nditi hahodo Omereria maya Nigeti hahodo Ogerera maya Reuda modaida Odekere mahetia Magoikara peno Are niedola Amune wejeso So ireide nyare akwa Namoro inanie Ekoro anawe Nditi hahodo Oikara na doya Onati hahodo Ogerera maya Nditi hahodo Omereria maya Nigeti hahodo Ogerera maya Oikara na doya Onati hahodo Ogerera maya Nditi hahodo Omereria maya Nigeti hahodo Ogerera maya Etago mere mwe haki ribodete muno hinde ria ndarutaga wira kuria gwa Kigosho FM ni back then riboda dede no ndirwendete no muthi no ndaruthakaga muno na ingerehirio na wira urituhe muno niruo ndekiraga na niribo rumagiriria ngoro nyingi muno makiria
na tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ona nĩwe ũmagĩrĩrio nĩ rĩmbaru harĩa hothe ũrĩ na kũnyita ũgeni karibu gũkũ gwa Barũthi wa Thayo TV ngũhoka wĩ thayũ Ngai nĩ akũmenyereire na agakũgitĩra twacemanirie mathaa mega mathaa cigana thaa 7:30 mathaa ma Kenya nĩ njũĩ manimo mathaa marĩa andũ aingĩ mathiaga lunch hour na it's okay na ithuĩ rĩu tũtiagĩũka lunch hour haha atĩ rĩu Nyambũbũro no mũtungatĩri ndĩratungata lunch gũkũ no mũtungatĩri ũmũthĩ otherwise ngwĩhoka mwĩ sawa na Ngai nĩ amũmenyereire mũno makĩria na karibu nĩgetha tũgĩkwĩre kĩrĩa tuoka nakĩo harĩa hothe ũratwĩrorera ũngĩhota gũshare video wĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo ũgĩkaguo na nĩgetha tũkwĩre kĩrĩa gĩatũma njĩre Nyambũbũro acere nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũtiganĩte na mũno makĩria ngũcina na headline itũ ĩroiga nĩ kũrĩ ciana koma na maithe ĩta njĩra ya kũnyamario na ciana icio nĩcio tũgakorwo tũgĩcerera mũthenya wa Sunday nĩ ũhoro mũritũ tondũ nĩ ciugo nginya citangĩgweteka tondũ kĩu nĩ gĩko nginya Biblia ĩgirĩtie koguo ũngĩkorwo ũndũ ta ũcio nĩ wekĩka ciana icio nĩ ibataraga wendo nĩ ibataraga kuonio wendo na njĩra nene mũno makĩria nĩ tondũ amwe ao ti wendi wao amwe nĩ aciari ao atumia matakĩrĩ ho na kana makuire ithe akĩoya ithenya akĩhiũhĩria na mwarĩ na gũkĩrĩ kũrĩa maikaraga nĩ njũĩ andũ aingĩ matiũĩ atĩ maũndũ maya nĩ mahanĩkaga ona matiũĩ atĩ kũrĩ ciana ta icio na ona ũndũ ũrĩa gũkũmakia nĩ atĩ kũrĩ maciarĩte nginya na maithe mao ĩta njĩra ĩmwe ya kũnyamario kĩwendo na fakĩo cio ndugĩtwo wendo ndugĩtwo kĩwendo tondũ hau hatirĩ atĩ wendo arĩ ho tuge nĩ kũnyamario kana kũhahamwo kũmahahama na koguo nĩkĩo tũkwendaga kwamba kũ-discuss hanini wakamũiria tũkwĩrĩte kĩrĩa tũrabanga mũthenya wa Sunday no yũkĩte na nĩkĩo twĩna Nyambũbũro nawe akoragwo na initiative ĩtagwo Save a Girl Kenya nĩ initiative registered nĩ thirikari na koguo nĩyo ĩkaine nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu na Nyambũ ndũkembe ũgeithie mũroreri wa Barũthi wa Thayo TV ndio kũhũthĩra kamera ĩno mũroreri wa Barũthi wa Thayo TV geithĩka mũno njĩtagwo Nyambũbũro ndirĩ mũgeni gũkũ nĩ mũciĩ tondũ niĩ ndĩrĩ fan nĩ subscribe-ĩte ndĩ mũrata na nĩkĩo ndoka mũthenya wa ũmũthĩ good Nyambũbũro kũrĩ mũndũ ũtarĩ wa kuona na ũtarĩ wa kũigua njĩraga andũ ti wega kũ-assume atĩ andũ othe nĩ makũĩ ona niĩ kũrĩ kũndũ thiaga ngoiga nĩ niĩ njĩtagwo Barũthi wa Thayo ngona mandoro ũcio nũ amenya nĩ kwanyitana rĩu rĩ tarĩria andũ ĩtagwo atĩa gwĩtwo in terms of Nyambũbũro no ithuĩ tũkorwo tũkũĩ Nyambũbũro no mende kũmenya Nyambũbũro riumĩte kũkana nũ ũcio hasa okay njĩtagwo Florence Nyambura gwitũ nĩ Naikuru kũndũ gwĩtagwo Njoro but tũikaraga kũndũ gwĩtagwo Piavi okay kũu nĩkuo gwitũ Piavi no Kenya no Kenya nĩ kũrĩa Miami nĩ macamba kwetirwo Piavi nĩ tondũ mĩgũnda ĩyo yaheanĩtwo nĩ athũngũ na yetagwo mũthũngũ akiuga andũ a gũkũ me happy akĩraga andũ maikarage me be happy so nĩ tondũ wa cũcũ itũ matingĩahotire gũtamũka rĩtwa be happy tondũ wa matiarĩ na magego rĩ makiuga Piavi rĩu gwĩtagwo Piavi Piavi be happy okay mokĩgaririe gwetha rĩtwa na njĩra nguhĩ cũcũ wanyu na ngoragwo na initiative ĩtagwo Save a Girl initiative initiative ĩyo ĩthiaga ĩkĩheaga airĩtu mwĩhoko kũmamotivate kũmahe pads ndanjĩrĩirie na slum na nĩngwenda before na ũkĩte hau rĩ reke mamenye kĩrĩa gĩatũmire wende kũheanaga pads tondũ ndũngĩũkĩra tu o mũthenya ũmwe wecirie kũheana nĩ kwaga wanagai because that section nĩ ndĩkendete mũno nĩ tondũ nĩ komagĩrĩria nginya mũndũ kwĩroragĩra na nĩ moĩ matihotaga rĩngĩ kũ access kĩo ta kĩo kĩrĩa gĩatũmire ngaheana pads mũthenya ũmwe ndĩna thĩna rĩ tondũ ndĩ gĩcagi-inĩ ndagĩire mwana na ndagĩa mwana ndĩ mũnini ndĩrĩ ona mathĩna na ndagĩa mwana ngĩtuĩka nĩ ngũikara gĩcagi na nĩ ndaikaire mĩaka 5 itarĩ ndahũthĩra pads ndĩ gĩcagi kĩu
na ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ na kũheo mwana gwakwa ndahirwo mwana na mathĩna niĩ njugaga ndiathire kiriniki ĩrĩa andũ mathiaga mena nda na ndaheirwo mwana nyũmba na ngĩheo mwana rĩ ndiarĩ nginya nguo na ĩmwe ya ingĩkĩra mwana ona gĩtangari ngĩoha mwana na mwana mũnini wa gũciarwo nĩ ũkũimagine ekĩragwo majampa tama hudi ngĩkũigana kĩhudi kĩrakinya harĩa thĩ nĩ mwana wa gũciarwo agakĩhanio nayo na tondũ ndiarĩ mũciĩ ndarĩ kwa mũirĩtu friend yakwa mahinda marĩa ndaheirwo mwana werĩ tondũ nĩwe ndagĩikaraga wake rĩ orio na mbia cigana na ciringi 10 mũhuko so mathĩna mau ndagereire kwaga mbia nginya cia kũhiũhĩrio ndahiũhagĩrio nĩ Good Samaritan na hĩndĩ ndaiguire wega ngĩkĩgĩa na hinya tondũ period yothe mamitũ matiũĩ ndĩna nda ndarĩ Nairobi gacagi getagwo Kangũrwe kũu nĩkuo ndaikaraga na mũirĩtu mũrata wakwa na hĩndĩ ĩrĩa mamitũ mamenyire ndĩna mwana rĩu tondũ matiamenyete kana ndĩna nda makĩnjĩra njoke gĩcagi na hĩndĩ ĩrĩa ndacokire gĩcagi rĩ ndacoka gĩcagi kũu nĩkuo ndanjirie na ningĩ ngĩkora gĩcagi kwĩna mathĩna tondũ mami na baba matirĩ na wĩra marategemea kũrĩma no menye rĩmwe nĩ kũmaga mwaka na kĩrĩmera nĩ kĩmwe so kuoma gũkũma mwaka ũcio wothe nĩ ndainũka na mwana ndathiĩ mathĩna-inĩ ngĩambi gũthomithia natharĩ na ndarĩhagwo ngiri na ngĩrĩhwo ngiri ĩyo rĩ ndarĩhwo mũthĩ ndarĩhaga thirĩ wothe kioski mbia cigathira no nĩ ndatigagia igana rĩa tithe na ngatigia ta 50 bob ngabunjania makũmbũrĩ metagwo makũmbũrĩ koguo makũhotha kanitha mũthenya wa church koguo ndingĩonire mbia cia kũgũra padi mwana wakwa ndohirwo pampers ona ndoĩ pampers nĩkĩ koguo luxury icio rĩ rĩmwe ngĩra ngaima ndĩna infection njũru mũno cinyitaga atumia ngĩra Ngai tondũ mathĩna maya mothe ngĩragĩra ma atumia kwaga padi ndionaga rũciũ ndionaga kĩ ũngĩkahe mbia niĩ nĩ ngateithagia airĩtu na so rĩrĩa Ngai andathimire rĩ na ngĩona no ndĩna platform na nĩ ndĩ arata mangĩ support rĩ ngĩanjĩrĩria initiative ya kũheanaga pads so far wamambĩrĩirie rĩ ũmũthĩ ona nĩ mũnyaka na ndaraga inĩ wega tondũ nĩ coincidence nĩ tondũ 2 years kuma rĩrĩa ndokire na idea ĩyo nĩ ũmũthĩ 2 years exactly 2 years ũmũthĩ nĩguo exactly 2 years kuma rĩrĩa ndokire na idea ĩyo yep na ngĩkĩambi event ya mbere kũndũ gĩtagwo Gĩthogoro na ngĩambia gũthiĩ slam nĩ ndathire slam ta 15 no ririkane mĩciĩ yothe thiĩte no ndirikane ĩmwe na ĩmwe nĩ thiĩte Gĩthogoro nĩ thiĩte Kangemi nĩ thiĩte Huruma nĩ thiĩte Mathare nĩ thiĩte Kĩamaiko nĩ thiĩte Kawangware nĩ thiĩte Korogoco nĩ thiĩte masram maingĩ kũu guothe ũthiaga gũtwara kĩ kũu guothe rĩ thiaga gũtwara padi thiaga gũtwara pads na though kuma rĩrĩa ndarĩ haha nĩ he ndwa nĩ hostete na nĩguo ndekaga anniversary na kũu guothe ndathiaga slam gũtwara padi na hĩndĩ ĩrĩa ndaikarire rĩ ngĩona nĩ gũtigana na slam na gĩtũmi kĩa nĩ gũtigana na slam rĩ slams nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno na they were very expensive events are very expensive tondũ ndabangaga ihinda inene na ngakorwo nĩ ndĩrenda maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda DJ ndĩrenda sounds nĩ ndĩrenda dancers nĩ tondũ nĩ teenagers na ndũka kũmaiga hau ũguo mũthenya mũgima no nginya njethe dancers no nginya ma entertain na njĩra nguhĩ nĩ ngũrĩha venue so na ndeka maũndũ mau mothe rĩ airĩtu arĩa ngũtagĩtĩte ta rĩngĩ ndĩathiĩte ground ngero kwĩna airĩtu 500 kana padi 1,500 kana 2,000 nĩguo ngĩheo mũndũ packet 3 no ndoka na padi icio ciothe rĩ tondũ entertainment cio nĩ gũgũka nake nĩ gũgũka atumia na athuri gũkĩonania atĩ kũrathiĩ na mbere thaa cia kũheana padi cia kinya rĩ ũgakorwo reka airĩtu gokire na ka boyfriend gake so nĩ agũshy off from coming kuoya padi iria so at the end of the day ngakora ndaheire tu 150 padi koguo ndakoragwo gwakwa mũciĩ ta kwĩ factory ya padi o hĩndĩ ndainũkaga na pads nyingĩ mũno tondũ ndira hit target nĩ ndirikana Kĩamaiko twathiĩ nĩ twahirĩire tu nginya padi pieces 6 tondũ cingĩhire na tũgĩcoka nacio ngari ihũrĩte tondũ they were shying off gũka kuoya mwene thoni nĩ wamenya teenager koguo ndaikara ngĩciria nĩ kaba gũthiaga cukuru tondũ cukuru ndathiĩ principal anjĩra ciana nĩ 500 mũthenya ũrĩa ngamũra ngathi Wednesday ageta ciana ciothe 500 parade na ngamahe yothe so from last year kĩndũ October ngoretwo ngĩthiĩ macukuru na Ngai nĩ andeithĩtie nĩ tondũ since hĩndĩ ĩyo thiĩte macukuru ta 17 yeah
Wow, riu guku tubangi na by the way through the initiative that already supported the initiative yaku no ndiendaga umenye no ngiona ona ndagirio menye na ndrenda ringi hihi kuheana support nene through andu akwa ngiona ni he bata na nikio giatumire ngufiche guku na muno ngarugamaga nawe ona ko ringi ndikihota hingo cio tu na ndi na maundu maingi muno ndireka rimwe ngaikiriria kugerera andu aya akwa na nikio twihaha muthenya wa umuthi na no wega higo kiuga atiriri hindu ngene twathire iria twerite andu niku tuguthie yari githogoro wa mbere ngucokeria ngatho ni tondu kumerere wa hostire ni ndonire andu mari ni supportaga tene ndakoragwo na stress muno gibanga events njuge ni wega ni tondu andu ta Joyce Ngugi ekuria UK njuge ni wega ni tondu andu ta Peter ekuria UK na andu aingi muno ndacemania nao Jimmy Wadederu na tugifoma WhatsApp group kugo ria ndirathi handu ri ni mandeithagiriria gukorwo ngika events tene ndakoragwo na stress nyingi muno kugo njuge Ngai akurathime muno ni tondu no korwo ndukaga through kindi ciothe ri he andu andigire aria mokaga through ithenya riaku. Okay, good. Turetirire guku turathie muthenya wa Sunday andu aingi matiwe maundu macio na matiwe ni mahanikaga wahotire ku identify atena ni mathina mariko mekuo ndakire uguo o tuthiete cukuru yari na thina muno kundu gwitagwo Athena na kuria kiandutu twina muiritu wiho murata wakwa kinjira atiriri Flo hindi yo ingiri tugathie marurui ngimuri marurui ni kikuri ni home of young mothers ni ngimuri young mothers atia akinjira ni teenagers aria me ciana riu ngienda kumenya muno ni atia kurathie ngirigo teenagers ona ni ndi muciari wa teenager na ngiuga atiriri ngimune tugatwara padiko so ngimura he namba cia director waku ndimuhurire twari nake anjire uhoro wa home yo na akihenda namba cia director ni reverend na riria haire namba cia director ni mutumia reverend tukiaria nake na ndamakire muno hindi ria njirire ati home yo ni home of young mothers below 15 years kugo na ngiona ni turitu tunini ngina ukira karitu karia gako ni riu ni age mate riu 15 years no ni kwina mothers below 15 years na ngikimura riria nguthi gucera na wewe cirege young mothers ni andu me 21 na hugo fio kuma 18 maybe guthithi kana 20 guthithi ndieciragiria ni uguo na hindi ndathire ku tondu ndathire kundu ku ni ndamakire muno tondu ndakorire ciana riu agikenda ndathi ku agindari in details gitaririo akijira ni home of young mothers na to young mothers tu ni young mothers aria magite ciana na aciari baba wao kwina mundu gite mwana na guka uncle brother cousin acio metagwo incest kugo na nie ngithi na ngiona home yo ciana ciothe ni cithia cukuru aciari othe ni mathia cukuru kugu ni ndamakire muno baruthi ciana citu ri cimenyerete uria gwira gumona ni amenyerire moko ciana icio ciraigu hau tondu aciari o maticinyitaga mokira rucini 6 magathie cukuru mariuka kuongithi ciana oaini kugu ciana icio cituragwo riri-ini citiriraga maturaga kuu methakagia ndamakire muno ati ngina mona abi kuikara thi no bai kuhe irio maigagirwo kuu tondu matingihota kuandika caregivers kana andu aingi akurora ciana icio marikite andu eri tu na icio ni ciana I think ndiwe kana ciana 30 marikite andu eri tu akumarora kugu maigagwo itanda-ini ni kundu maikaraga makomborete nyumba ni kundu gwa gukombora makomborete ni mareha rent na gikimuria akinjira atiriri ona ugiturahagira pads kwina indo ingi tungibatara ni tondu ni marabatara iria ria mwana ciana icio ni cirabatara iria ni cirabatara diapers ni mohago pampers ni marabatara mitu ya ucuru ya ciana icio na no mabatare ciana icio ni students maybe no mabatare stationaries mafuku na ona no mabatare irio maybe ciana icio tondu nona riu mutumia ucio niwe umaroraga na adependaga na risha staivu amarutire ko marehagwo kuu ni igoti tondu ni ciana cikoragwo na macira mwana ndakagwo uguo tondu ukaga kuwe na marua ma igoti tondu ciana imwe cirio taringi menjera amwe mena undu ucio muciari wakwa ngimenya ri taringi mamu wanyu ri
mutikoragwo the same ta rĩngĩ nĩ mũhĩtanagia mũno koguo nĩ ta rescue, it's a rescue home for those girls. They are girls ona ũkĩmetaga mothers rĩ they are girls tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo he kairĩtu gokire ga class I think 7 gakĩongithi mwana yale lunch break ga class 7 eni gakĩongithi mwana wa mĩeri 8 gagĩcoka cukuru. Imagine kwĩna mwana wĩna twins cia real father mwana nena twins na kwĩna kairĩtu kena katiroge ka orphan gatigwo na shosho na guka wao akashosho wage pass ndiri kaka ni shosho wa pass ile kara gwathini atia so guka wao agikaha makena mwana riu kurarigaga gwita guka wao mwana riu mare kuriga ngina mwana gwitwa atia atiriri guka koma na mjukuu nephew na niece yeah riu ri kana kaka okay kana akareta we guka haya gaka gaciarwo na kuruga gwitana atia riu ona ndarigirwo atiriri riu tigo guo gaka gaciari na baba ori aciere kahiri to hena kahia gugatua au gatua baba oi kana au gatua au ni ndio ni kuri maundu ta mau mahanikaga na ndamakire muno kwanza riu ndakora ni turitu tunini muno turitu twa 13 years 12 years ona yani turitu tunini ugaga ati mundu ni agire mwana munini na 17 years 16 but no imagine ru 13 years ena mahatha 13 years ni mwana wagire ni ukore primary kana form 1 no ruona no mathia cukuru othe ni mathia cukuru kamwe no ko kaluzire mwana na gakare okou riu gakoragwo na mwana wa uyu ena mahatha tondu ni mathia ngina kanitha okou ri riu kaka niko kanyita kaka kamwe niko kanyitagira gaka mwana na nona riu matingicoka mucii so kou niko maikaraga na niega tondu ni makiganire nona ungikorwo we munyotu ri uhituke kundu guothe gutiri handu urona mai ri kuria ugucamania na mai maya uri ugukuhe ucio wa kunyita ugeni niwe utuaga niwe murata waku na kou niko utuaga mucii kou niko matuire mucii na kuru niko maikaraga okay riu koguo ri we utanyite gugatwara ki muthenya ucio korwo no hote no de matwarire pads na tondu tingiri pads ngiona ti nyingi kuona ingigithi na pads nyingi no thire na carton igiri kana ithatu so no de matwarire pampers no de matwarire mutu wa ucuru wa ciana no de matwarire maybe irio ingiona mundu ungituhe irio maybe no ndware mutu no ndware mucere tondu marugagirwo ku ni ku mucii ni tari mucii ni ta buroti ko makomborete makagayania kuria mabangite ni ukona mariri kuria mabangite makomaga na ciana icio no ingiona nguo cia ciana ta riu ni ndirahitukira handu etagwo Taveta road haria town ni ndirahitukira kwina andu manjirire nguo cia ciana mena irio ni endagio nguo cia ciana mena nduka hau manjirire ngire nguo o umuthi kindu thaa 10 ni nguhitukira hau Joy wa Ngari na Ashleys ni nguhitukira hau manjirire ngire nguo cia ciana so ni abatare nguo cia ciana nguo cia tuiritu tou nona ni andu matari na aciari so na nguo cio ri ni iria twa mahe iria maheo ni andu so ungikorwo hau na wi muiritu ri kana wi na muiritu ri you can reach on me nguo icio no nyende nguo ci in good condition taingi njirega kuheo ni mutumia witagwo wa Mbui wa Jehia ni ahire nguo njega muno ngitwara kundu ndatwarire that's so nice riu ri koguo ri woige urabatara nguo pads ni ukugura to icio no carton igiri pads ni ngugura urabatara nguo na irio na pampers na icio pampers mitu yo curu na iria diaper diaper ri iria nderu no thina diaper ni cia ciana ici maciarite pads ni ciao diaper ni cia ciana ciao alafu iria no tuthina no tugure long life to nginya tutware iria ria ciana tondu no amia ciana ungikorwo taria tureirwo gicagi ithu tware yakiria tuona kuguo no tuge mwana ciana citu ni cinyua maria maya na maya no guku ri tondu ni home acio ni marutirwo maria kiria kioneka so iria no matwirwo long life
Wow, rĩu nĩ mwakĩigua atĩ gũkĩrĩ ciana ciana handũ tũgathiĩ kũng'etia mũthenya wa Sunday. Ciana cia aciari. Ciana cia aciari. Cigĩte na aciari. Ciana ici rĩ ciahahamirwo nĩ maithe igĩciara ciana. Koguo nĩ mwana wa mũirĩtu akahahamwo nĩ ithe kĩmwĩrĩ akagĩa na mwana. Rĩu koguo tũgathiĩ kũmang'etia ciana icio ciothe. Nto ithe ngina guka. Na uncle, brother, cousin. Hau ena mwana wa guka. Nginya guka. Guka. Ndaiguire taingiuga njĩrĩrwo kwa guka ũcio ndĩmũkora nĩ pastor. Ciakwenda kũhũrwo para. Tondũ ndĩramakire guka. That's too bad. Rĩu rĩ rĩa kũheana na namba ya Nyambu Flo ĩrĩa mũkũhũthĩra. No ithuĩ ta Barothi wa Thayo TV. Tũtigaga ngiri 12 tũngĩkũhe. Nĩguo gũteithia. Thank you. We mũno. Mũno. Ithuĩ ta Barothi TV tũkũhe ngiri 12. Rĩu we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nacio. Aya nao menda kuongerera rĩ. They are free to do so. It's only that ngwendaga mamenye kwĩ initiative ithiaga na mbere na nigetha mũndũ rĩrĩa araigua hihi kwena kana na Facebook kwena kaũndũ karathiĩ na mbere rĩ rĩngĩ agachipaga in nigetha ciana ta icio iteithĩke. Ciana ta icio itirĩ mũndũ ũngĩcietereire o tiga mũndũ ũkũhota kũmakwatha. Cio ciothe irabatara gũbindwo. Tondũ ũyũ ũgĩta mwana rĩ na ithe rĩ ndangĩhota gwethera mwana ũcio. Koguo no etheirwo we mwenyewe tu nake no kũheo araheo nake mwana aheo. Rĩu koguo ithuĩ ta Barothi TV ngwĩciria ngiri 12 nĩcio tũgũkũhe. Angĩkorwo aya nĩ mekwenda kuongerera ndĩrenda kũheana namba ya Nyambu Flo thaa ici. Kũngĩkorwo wĩ hana no wende kuongerera ona no ugire o haha na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. 0719 34 60 25 0719 346025. Ndĩmĩgwete namba ithatũ nĩyo 0719 just a minute ndakũmahe namba cirĩ ithatũ getha itikamatukanie. 0719 346 025. Erutaga ũ? Florence Kuria. Marito mothe? Florence Kuria. Ndio marito matatũ? Ya burana erutaga maumere. Kuri andu a Sendwave no nginya mekire marito matatũ. Florence Nyambura. Nĩkĩigua ngĩ insist ria kerĩ tondũ no erute Florence Kuria kana kuri andu specific a Sendwave mabatara marito matatũ. Tondũ rĩngĩ ona mũndũ akĩhũthĩra Western Union nĩ heanaga matatũ marĩa me kĩbandĩ-inĩ. Florence Nyambura. Haya, ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa tũgũkũa ciuo mũndũ wĩtwo mwĩroreri nĩ atĩ mbeca ciaku kana kĩrĩa ũgũtũma nĩ gĩkũhũthĩka wega thĩinĩ wa initiative ĩno ĩretwo Save a Girl Initiative. Na we Nyambura ngũwĩre ũndũ ũmwe. Nyambu. Wona ici mbeca? Ici mbeca nĩ ũgwati. Na nĩ ngwĩraga na ti rĩa mbere gũkwĩra. Nĩ njĩraga kaingĩ mũno. Mbeca ici ko cirĩ ũgwati. Mbeca ici ndũgeciria atĩ ndiuma na cumbĩ. Ati kana cia ni nginya ranji ndingĩciria ndiciria nginya ranji. Reason being Ngai nĩ arĩ wĩiru na indo ciake. Ici ko indo ciake nĩ kuona wĩiru mũno. Enda ũrĩa kĩrĩa gĩgĩaku. Koguo ũmenyagĩrĩre mbeca ici nĩ ũndũ wa andũ arĩa marateithia nĩgetha airĩtu arĩa makagunĩka. He hĩndĩ we ũngĩabatarire gũteithio na gũtiarĩ mũndũ wa gũteithia. Koguo we Ngai akuithĩtie mũrigo ũyũ wa kũhota gũteithia ciana ici ũhoro ũcio no ũkorwo ũrĩ mwega. Okay, Michelle na Michelle we ũndutagwo mahĩtia ndandĩka Kuria handũ ha Kuria. Michelle no mahĩtia ndutaga ndigagwo Michelle nduona kaũndũ kega andũ tacio tondũ ona thirikari ĩtarĩ na opposition ndĩngĩonaga ndĩngĩthira mbere. Thank you mũno Michelle. Rĩu koguo rĩ mũndũ ũkwenda kũ boost kĩu Barothi wa Thayo TV maruta. In fact nĩ ingĩgũtũmĩire na ngwĩre ndũgoke because ithuĩ tũigĩte nĩ gũ-support tũrĩ supportaga ona kĩrĩa tũkuona. Koguo nĩ ingĩchuzire gũgũtũmĩra ona ndũgoke but ndona atĩrĩre kĩa ũke haha tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩciria kuongerera. Kwĩ mũndũ ũngĩciria kũheana nguo. Kwĩ mũndũ ũngĩciria gũtũma ngiri yake. Kwĩ mũndũ ũngĩciria gũtũma matano make. Ũngĩ no eciria gũtũma ngiri igĩrĩ ciake. Tũtingĩenda kũhingĩrĩria mũndũ ta ũcio. Nĩkĩo ndĩronire ũke haha. Ona ko ndĩramenyaga ndenda nĩ ingĩra gũtũmĩira rĩ. Ndĩrona ũke haha
mundu kuigwa ni kurutana na kanyamo gakeri before Sunday muthe ni Wednesday before Sunday akorwa agatumi actually before Saturday itongagura indo icio Saturday agagura indo Saturday kugo before Saturday ri akorwo atumite kanyamo gake onoko ni magana Amerika na matano citigwa kindu ingigura daipe moyuma bia cigana I mean TPC imwe that ka whatever ndema indo nigete goro ndema mwana waku form kindu nikyo rarigwo na waku no igwa muhire nafi nyati nafi mashi umenyete kugura sanitizer sti diaper kuguru ni hindi ya mbere kucigura kuheana ti ndagura mutike mwire uma bia cigana njero kuringana na thogora wa Kenya adi ni njui muno no Pampers diwe okay aya good ni okwiro riu mundu ungienda go support kibarothi wa Nacio TV ya heana na njira ya kuongerera mundu gwitwo Nyabu Flow nigetha onganiririe na kiria gatwara muthenya wa Sunday nweroka kuhuthira namba eno ya 0719 346 025 0719 346 025 ikuruta Florence Nyabura Kuria Mijero la tuongerera ki mundu gwitwo Eve Naftali la tuongerera ki mundu gwitwo Penina tuongerera Kanyamu Penina Mary mundu gwitwo Ngui wa Kahwai tuongerera Kanyamu Rachel Paul mundu gwitwo Rose Ndongo haya Paris Gishuru mundu gwitwo Sara Ndongo uratuongerera ki ndio kwamba gutuma mbeca icio nigetha riri ona ithuĩ tũnyitagĩrĩra andũ by the way to wheelchair kana gũteithia andũ arĩa arwaru tarĩu ona mwacemania na ũngĩ ũkiuma ũcio nake kwendaga kĩ cukuru ekwendaga cia cukuru rĩu koguo nake nona kesi ĩrĩa nayo mwana ndaraingĩra cukuru na ciana nĩ ciaingĩrire cukuru rĩu tũrutaga mawĩra macio mothe nĩkĩo twĩra andũ matikanoge nĩ gũteithia tondũ ona ithuĩ tũtinogaga ithuĩ enyewe tihe tũkanoga koguo ketwethe mbeca nigetha wacha tutafute pesa hapa maheage namba yo ni 0719 34 6025 kana 0719 346 025 irariganira na Saturday gutuma kiria Ngai witũ gukuhotithia na nikio ngurehete mundu gwitwo Nyabu Flow abe aheane undu ucio tugathi gweka muthenya wa Sunday getha akorwo we willing no support kiu twaheana todo kirorete kuma rĩera-inĩ but no support kiu twaheana via that number Nyabu aheana tiguo waiga ni 07 19 34 60 25 0719 346025 good ithuĩ tũtingĩheana ngiri twĩrobu nawe heane magana merĩ sawa Iva mundu wĩtagwo Iva nĩ boy Iva wabuturia andũ mĩra magana matano thank you mũno makĩria Iva koguo geria onokorwo kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotia kana nĩ matano kana nĩ ngiri kana nĩ kĩ between now na Saturday tukorwo na mbeca cingĩhota kũgũra tuindo tuigana ona tũtingĩgĩthiĩ moko matheri Ngai atũteithie tũhota gũkaingĩra live maybe on Sunday tũkĩboost kĩrĩa tondũ no menderekie na gũgĩtigwo na tũbeca nigetha ũhoro ũcio ũkorwo mwega tahe namba ũrĩa ĩngĩ tikĩarĩrie ya 0719 346 025 025 0719 346 025 haya good na ndanyita koguo Ngai arathime barothi wa Nacio TV thank you na muri uteithio ni njui he muthenya twatinjire muthenya mwima tukiana wheelchair na
ndonire maundu maria muhitukagira mugiteithia hey twirega gutindania na tariki imwe yari mashujaa yari madaraka day na nĩ ndonire maundu maria muhitukagira akacokia twicerera muthuri ungi wa haria Ruiru na ya by the way ni twari tucoke kuria banana no ngwiceka ati ona ndina wheelchair ngi bado bifataire kuheana kuria banana kwa mutumia ucio itwari tucoke kwa mutumia ucio na still kuria kungi togo ni kuheana wheelchair ku banana mugithi mutikana ndige mugithi banana na ngiona maundu maria uhitukagira mathina ma ku sacrifice mathaa maku twatindire muthenya mugima na nduma kuhota tondu ndurathi ukiriaga nduri na time ngine ya kuria na ngiuga na mara twatindire oguo by the way tiga tumatunda twarire haria banana ngiuga ni ngai aturia aguthurie na aturia kuririkanite na ria makunyitagirira matikana noge. That's good. Ukitubikia ndimurehere mundu gwitwo Nyambu Flow haha one nigetha mumenye this initiative ndangihota kumiruta wiki ndangihota kuruta initiative eno wiki na koguo every time aranthie ri niwe gomucaria kuria Facebook ona diuma haha actually ati nigetha twike ati undu munene mainly yuma ya create awareness nigetha andu mamenye tari ciana ta icio ri gutire mundu uramenya ni gukona ciana ta icio kana ona ko ni gukoragwo wacigwa ciatangathwo radio ni ndu ikureithiaga koguo muthenya wa Sunday please ugoka na kurundu kuhota guka wikie kanyamu ikie kanyamu na ni akona ciana icio ni akona na nijui ni ukaria na igiri ithatu nigwa ni magakuhe uhoro so tondu ni ndoririe na ngiro no sawa no arie na mwana na agikuhe uhoro okay agikuhe uhoro tondu andu ni kuigwa maiguaga story na ni kuigwa ndaiguaga story no ni ndamakire muno kuona ni real na ngiuga hey guku ri reke ngathie ni ndakuriri Ngai akurathime tondu ni ndire ndakuria undu karega ndie ndakuha wheelchair ndugaga ca ukahe na ndakuria kana itugathi niwetikirire na witikira kuni host gitumi ni tondu wa riri ndunjetaga ati twathi kwanyu unjetaga tuitukone kuguo nawe wathi guteithia riri ngawita guthitwo no tugagithie au ni ukwenda weke mbica wega kuguo tigire gwita gwitũ toro hingo ciothe iyo unjetaga tuthie kwanyu ri ningi kuragi mundu kari o kwanyu tuthiaga kana ugikioceria ati gwakwa twanyita Farida Benjamin Gafarudi na kutumia zile 5k za kukuongezea okay nikikutumia 6k wongerere ngiri imwe ya he ngiri thano re tume handu kugwa gutuma ithathatu ngiri imwe tumikia haha ithe hau ti hega very good thank you so much so onaria angi mekuhota gutuma mimi nitatuma kitu Friday ni jukuri megutuma mona video no kuri megutuma rucio nukia mwanya muno musapotage muiretu uyu na nikio ithuĩ tabaruthi wa Thayo TV ni oini nyamu iria ngoragwo nacio ndeithagia ruta ngiri imwe tautha ici handu njetereirwo tondu na thimu ciaku thaa ici ni njuikite silent citihurukaga ndoima haya handu njetereirwo no ni nyenda gukorwo ndi part no nje gukuhe kindu kinene Nyambu onogo no ngithano ndio na kana ngiri kana ithatu no muthenya umuthe tuiguthika gukuhe ngiri 12 tabaruthi wa Thayo TV na Ngai amurathime ita njira ya gucokeria Ngai ngatho kugerera that initiative but also mundu wothe uratwirorera na no ahote guka Sunday na kori ngina tukuo twake ona kamutu we uyu mutu uri gite gorobe ndokuwi waku ni uratecwo ni mutu na wiki kana muri eriri ta imagine koguo no ko ni mutu ugoka naguo uka ni marurui mundu ashikira marurui kana woka marurui ugoka ngina handu etagwo Thome Shepherd wakinya hau ri ugeri wings of compassion ndukaga ina to wings of compassion marurui haria Thome good muthenya wa Sunday Thome wakinya marurui ri haria Rubies wigire ndana wigire ri ukaigira na farai hau uguo ya Cabros wigire ngina haria mwisho wakinya hau no uriririe home of young mothers haya home of young mothers Sunday no kuba thaa cigana kuma thaa 8 cia mĩaraho that's good na no uke na kimwe gatagati ka indo iria ukugweta no uke na nguo no uke na mutu no uke na mucere shukari ungienda uka na cereals ungienda guka na diapers kana pampers padi ni ngoka nacio
na nĩgoka na niĩ na bisi ndaneyo ndinaneyo ti cia padi cia padi ndĩnacio nĩgoka na indo iria ngakorwo ngũrĩte koguo mũgoka mũnjikĩrĩrie kĩrĩa ngoka nakĩo na niguo tugatuĩka kĩrathimo mũthenya ũcio kũrĩ ciana icio tũmoni nĩ kũrĩ andũ mamendete we anko wao tondu acio nĩ tũrĩ tũnini mwana nĩ kũrĩ anko ũtangĩmahahama anko ũngĩmateithia okorwo wĩ mũthuri na mwana wa teenager kana mutumia hau ũguo amwe nĩ maregirwo nĩ amamu wao thutha wa kũmera nĩ mahamirwo nĩ ababao makiona tarĩ o metĩkĩirie na magĩthũkia kĩhiko so ũngĩũka tũma encourage rĩ tũmere nĩ tũmendete rĩ no makene na mone nĩ kũrĩ andũ mamendete. Good. Kia mũico biũ na mbere ũkũhũthĩra gũikia kanyamũ gaku between ũmũthĩ na Saturday tondu Saturday nĩguo indo ikagũrwo koguo no wikie ona tũima haha kĩrĩa Ngai agũkũ tũtigũkwĩra nĩkĩ ũgũikia no ikia kĩrĩa ũkũiguithĩka ngoro yaku ĩrenda kũhe ciana icio gũtirĩ mũndũ mehĩirie nĩ maithe na maanko na maguka matuire itua rĩa kũmahahama ona matehĩtie na rĩu magĩtigĩrwo mĩrigo ĩtiganĩte ya gũkĩrera ciana cia maithe mao kana maanko na nĩyo tũgathi gũkorwo tũkĩrora mũthenya wa Sunday koguo nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Sunday na kanyamũ karĩa ũkũhota gũikĩrĩria rĩ no korwo ndũgoka rĩ ndũgaikie thĩinĩ wa namba 0719 346 025 all right. Mishokere lege 0719 346 025. Okay, kuruta Florence Nyabura Kuria. Kana Florence Kuria. Thank you so much and God bless you. Amen. All right.